Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũrathiĩ na mbere na morutani marĩa tũngĩruta kũhĩtũkĩra rũgano rwa Easter. Easter nĩ ndĩramenya nĩ ĩrathirire, no nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩruta na rũgano rũu rwa Easter. Nĩtũronire mũthenya wa ira atĩ no nginya tũng'ethere maũndũ marĩa twĩtigĩrĩte, no nginya tũng'ethere maũndũ marĩa tuonaga ta me maritũ. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũrĩra opportunity tondũ nĩ ũraigua hinya wa kũng'ethera, nĩ ũraigua hinya mũndũ ũcio ngũmũ approach atĩa. Na ngwĩciria ũndũ ũyũ nĩguo ũrehagĩra andũ mũno especially thĩinĩ wa sales. Ũrenda kwendia kĩndũ kĩna no nĩ ũraigua hinya wa kwarĩria mũndũ. Mũndũ ũcio angĩgwĩka atĩa? What is the worst that can happen? Nĩ wega ũkĩũragia kĩũria kĩu. Jesu nĩ akinyire handũ akiuga no nginya ng'ethere mũtharaba nĩgetha nyone magetha, nĩgetha nyone benefit, kana nĩgetha hote kũ realize mission yakwa na goal ĩrĩa ndarĩ nayo ya gũka mũhuro wa riũa, no nginya ng'ethere mũtharaba. Akĩng'ethera mũtharaba nake agĩtuĩka wa kuona result cia maũndũ marĩa eriragĩria. Na nĩkĩo we na niĩ tũrĩ ahonoku, tondũ Jesu nĩ ang'etheire mũtharaba. Ta imagine korwo wang'ethera maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũgĩtigĩra, kana maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkũhe guoya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ Ngai angĩka ũngĩtuĩka wa kũgĩa na courage ũng'ethere maũndũ macio? Ngai angĩrotũteithia. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga mũtharaba-inĩ gũtũra, nĩ kũhĩtũkĩra ahĩtũkagĩra. Na maita maingĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra mahinda maritũ no wone to gũtũra ho, no wone kĩhuhũkanio kĩu kana hihi thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra na maũndũ macio maritũ ũrarũa namo ta megũtũra. No reke ngwĩre nĩ kũhĩtũkĩra tũhĩtũkagĩra mũtharaba-inĩ. Na maita maingĩ riri wa maũndũ marĩa tũra expect Ngai atwĩkĩre ndũhingaga tũtangĩgĩa na courage ya kũng'ethera mũtharaba. Nĩ kũrĩ arutwo Jesu atũnganire nao magĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Emmaus, korwo no ũririkane. Na Jesu akĩaria na arutwo aya rĩ, he ciũria amoririe. Maandĩko marauga thĩinĩ ibuku rĩa Luka 24 kuma mũrainĩ wa 25. Nake Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya mwagĩte ũũgĩ na mũtihiũhaga gwĩtĩkia maũndũ mothe marĩa manabii anabii moigĩte. Githĩ to mũhaka Kristo ambe anyarirwo na acoke atonye riri-inĩ wake? Jesu akĩmataarĩria ũhoro wothe ũrĩa warĩtio maandĩko-inĩ ũmũkoniĩ, ambĩrĩirie na maandĩko ma Musa na ma anabii othe. Jesu aramera atĩ no nginya ingĩambire kũnyarirĩka. No kũnyarirĩka gwakwa-rĩ, gũtiarĩ gũtuĩke gwa forever. Ndiarĩ nyarirĩke mĩaka 3, ndiarĩ nyarirĩke mĩaka 30, ndanyarirĩkire mathaa. Ĩĩ no mũthenya wa Good Friday, ĩĩ ũrĩa tũra celebrate, no mũthenya wa Good Friday ngĩnyarirĩka. Kũnyarirĩka kwarĩ gũkũ kwarĩ atĩa? Nduĩrwo mata, hũrwo iboko, njĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, njarĩrio ũru, njonorithio, nyararwo. No thutha wa maũndũ macio mothe, njoke nyingĩre riri-inĩ wakwa, na rĩu riri ũyũ rĩ, nĩ wa tene na tene. O ta ũrĩa kĩrĩa wahanda gĩkoragwo gĩ kĩnini ũngĩringithania na magetha, ũguo noguo na ithuĩ tũngĩ embrace kana tũtuĩke a kwamũkĩra inconveniences cia mũtũrĩre na mĩtharaba ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ĩtũharagĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai angĩenda gwĩka na kũhingia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. My brother na my sister, I don't know nĩ inconveniences irĩkũ Ngai angĩkorwo agĩkwĩra wĩtĩkĩrie kũ-embrace mũthenya wa ũmũthĩ. Ũciĩtĩkĩre, ti cia gũtũra, nĩ cia kahinda, ũci-embrace. Ũ-embrace inconveniences cia gũconorithio nĩ gũkorwo wĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu Kristo, tondũ marĩhi nĩ kĩ? Nĩ muoyo wa tene na tene. Jesu embracire mũtharaba na kũherithio na kũnyarirwo kwoguo, nake agĩcoka akĩingĩra ũthamaki wa tene na tene. Noguo nĩguo Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, embrace your cross. Kũ embrace your cross nĩ kuga atĩrĩrĩ, you go through the cross, ndũthiaga gũikara mũtharaba-inĩ. Andũ acio na makũnyarira-rĩ, megũtũra makũnyariraga tene na tene. Thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra-rĩ, no wa kahinda. Ũ embrace ũrakũharĩrĩria maũndũ manene marĩa me in store for you. Na nĩguo maandĩko Paulo erire andũ a Korintho akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ mathĩna maya tũhĩtũkagĩra no ma kahinda. I think it is Romans aragia nao akamera atĩ the momentary problems, mahinda marĩa mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra no ma kahinda na maratũharĩrĩria riri mũnene ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. My brother na my sister, Nĩkĩ ũraconokera? Nĩkĩ kĩrakũgia? Nĩkĩ kĩrakũthumbũra? It is just for a moment. No nginya ũhĩtũkĩre kahinda ga gũconorithio, no nginya ũhĩtũkĩre kahinda ka ruo. Na nĩguo araiga, githĩ to mũhaka Kristo ambe anyarirwo na acoke atonye riri-inĩ wake? Nĩ riri ũrĩkũ ũrenda gũtonya na ndũrenda kũnyarirwo? Nĩ thĩna ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra na nĩ ũraũrĩra? And maybe ũrakũharĩrĩria riri mũnene ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Nĩ tũ embrace mĩtharaba itũ, kũnyarirwo gwitũ, mathĩna maitũ, nĩgetha tũingĩre riri-inĩ mũnene. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngwendete. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ no nginya tũhĩtũkĩre mathĩna-inĩ, kũnyarirĩka mũtharaba-inĩ, nĩgetha tũtonye riri-inĩ waku. Na o ta ũrĩa Jesu athĩkire agĩkua gĩkuũ kĩa mũtharaba-inĩ, ũgĩcoka Mwathani ũkĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe, atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maru mothe nĩ maturagio na nĩ meikanĩra ikaiga Jesu wĩ Mwathani. Tũhe hinya wa kũmĩrĩria maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtharaba itũ, gũconoka gwitũ, kũnyarirĩka gwitũ, tondũ nĩ kũrĩ na riri mũnene ũtũharĩrĩirie ũtagathira thutha wa mũtharaba. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkaga. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, gwĩkĩra thimo, na thank you mũno nĩ ũndũ wa ku encourage na message ciaku, comment ciaku, ona gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Nĩ ndacokia ngatho. Tindia thayũ, wega wa Ngai ũkwarĩre na tha ciake ikuonekanĩre. Asante sana, thank you mũno.